Parliament Service Commission. The PSC. PSC. Yes. That is niyo makiroraga horo wigie mbunge. Yes. Na niwe employer wa ambunge. Absolutely. Niyo marihaga. Na niyo kiroraga nginya their entire warfare. It is not a very small arm. Yes. No ngirora mbeca iria arokitagwo budget-inĩ ri. Yes. Ugakimenya ũritũ wayo. Ũritũ wayo. And I think it is usually under the office of the speaker. Is it? Is it? No, that's an independent commission. It is a commission. It is a commission, constitutional commission. It always the speaker no the National Assembly and the Senate Assembly. Actually, the speaker no mwandikwo. No PSC. Oh yes. Don't you kimurihaga. Yeah. That is very informative. Yes. And wakemea PSC ri nimakwetũmĩra mĩhang'o ya rĩrĩ. Of course welfare and workability MPs ri nimakwetwo magĩaka nyũmba we mũkũiku ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩkĩhouse mawabici ma ambunge na maũndũ megiĩ the legislature. Yes. Na nyũmba ĩyo ri I think it is either completed or near completion. Nĩrĩga kũrĩka juzi tu. Yes. Na nĩyakoya kwa ihinda. Yes. Hau hakuhĩ na mbunge. Ndio. It's an icon. It's lovely. Nyũmba kwanja ogerete express ibiri. Tane nyũmba thaka muno no. Nĩkĩrorerwa. Yes. Yeni. You see now, ni marutete mweneni wa rĩrĩ. Mũndũ ũngĩthũkũma. Mũndũ hakiri theri. Mũndũ ũngĩenda gũthondeka mbeca rĩ. PSC nĩ maugĩte nĩ maretha kĩndũ kĩrĩa matekĩte na nyũmba ĩyo rĩ, maũndũ mothe the architectural, structural, electrical, plumbing plans ciothe ciĩ in place. No matirĩ maragĩa rĩtwa rĩrĩa rĩgwĩtwo nyũmba ĩrĩkũ. Nyũmba ĩno. Yes. Ndĩrĩragĩa na rĩtwa. Ithe tũkĩũria nyũmba yake ota rĩu kwĩ Nyayo House, the KICC, Times Tower, na nyũmba we na Ngeka Center. Gũtirĩ nyũmba ĩtarĩ rĩtwa. Ngeka ĩkoragwo Mũrang'a. Ona gũkũ gwĩtagwo DSM Place. Yes. Kijambe Street. Rĩu nĩ maretha rĩtwa. Nĩ maugĩte Mũkenya ũrĩa gũkama up with a very catchy and relevant name ya nyũmba ĩyo rĩ, nĩ ũkũnjũrĩrwo ciringi 100 rĩkũ? 100. Yes. Oh, nĩ njega. Ndũĩ no wega twĩrage tũkunyagĩre andũ aitũ handũ mangĩthũkũma. Yeni. Yes. Wauga no gũcaria rĩtwa. Ũmĩhe rĩtwa very catchy. Very catchy, very relevant. Na rĩtwa rĩna national outlook rĩgwĩtĩkĩrĩka. Rĩtwa rĩhanaine na wĩra ũrĩa mbunge arutaga. Yes. Iyo. Rĩu andũ nĩ magĩũkĩte app na twa idea. Especially andũ a rũgongo rũrũ. No 100 rĩmwe handũ ũngĩcithũkũma nĩ. Na no rĩtwa kũneana rĩ. Na no rĩtwa kũneana ũhũrithanie meciria rĩ. Yes. Ndio. Rĩu nĩ kũragĩtio rĩtwa rĩu. Mũndũ ũngĩciria. Ũngĩthiĩ mũtandao nĩ ũkũmenya ũrĩa ũngĩ apply. Ũkĩneana rĩtwa rĩaku. No of course to kũneana rĩtwa. I think it comes with an explanation. No nginya uge ũrakamira na rĩtwa rĩrĩ nĩkĩ. What was the thinking behind it? Tondũ nyũmba ndeki gĩtwa Njoaki. Na Sukawa. Asa. Sukawa de hana bunge. Na Bejo. Na Wimba. Asa. Ona Joma wari. Ona Joadu. Because you know it's a plaza. It's not a plaza. It's only house. Tower. Kana tower. Yes. So the mic come up na turetwa here and there. Yes. Legislature house. Wanetwa mau. Sheria house. Kirekuo. Yeah, that's what is ruled out. Kirekuo AG. Yes. Wanamugeta wa bunge house. Mheshimiwa house. Yes. Kwauda. Rĩu no rĩambĩrĩre guo rĩtirapainti mbica njega. You see, mũndũ wa rũgongo angĩwinite ndeo rĩ, na gũtuĩke nĩwe rĩtwa rĩoeka rĩ, rĩake rĩtuĩke nĩrĩo rĩakĩoywo na rĩetĩkĩrĩka. No igua atĩrĩrĩ, nimefurahi film nteua
kuitanisha nyumba hii na jina nililo limbuni. Lakini kuna mahali ningependa tuongee kidogo. Kuna mahali naona naseswa. Wapi? Sinjina mmetumia yangu na imewapendeza. Nimekalimbia, sikuwa nimesimbisa hiyo nyumba macho. Nilisikia tu kwa kameme nikipita. Nilisikia nguni na gadaya. Ngaona niruse njina. Sasa lifikiria ikienda sana ni orofa 4. Nilipo ikalimbia. Nikaona kumbe ni nyumba mukoiko. Sitaki niwasukume sana manake tunajua hali ya nchi ilivyo. Nimehesabu orofa zinasesea 20 na. Sasa kwa kila orofa tengenezeni 15. Iligi 15 kana ngiri 15,000 ogorofa. Sasa umeona mkinipea 320. Hii 20 ni ya kufikiria. Manake kwa hiyo 100 mumenilipa kitu 3,000 kwa floor. Na sijahesabu basement. Si unaona hiyo ni wisi kiumbali. Niko na wale watu tulikaa sini nao ndundu. Tukinja na hilo njina. Tulilikalia sini mahuawe matatu. Na kuna vitu vilitumika pale kama nyanja. Na msigabili. Ndio tuweze kuja na lilo njina. Kwa hivyo muweze kupandisha ndao. Manake tukimbuni njina hilo tukujua inaweza simama helikopta njuu. Alafu hata unaona ni wabunge. Unajua wale sio MCA. Ukibidi ocio ri no request of Lord ikirwo mbica yaku. Na mjase mapicha yangu kule. Na itangwa Jimmy Wainoga. Anyway. Anyway, reke andu mahurithanie meciria. Nema no. Na yongeria igana riu ri ni riega. Na wige history ya kuhe nyumba ya kibururi ritwa. Ndio nayo hewa pass ya kuingira functions ya kibururi. Yes. No thina mbere guo heo eto HS. Yes. Ni. Ni thaiyanya na 38.